Kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 8 kuma rĩrĩa mĩhang'o ya kũrĩkĩrĩria tabarĩra ya kwaramia barabara nene ya kuma Kĩrũngiĩ gũthiĩ Rironi yarũgamire, mwene kandarathi ndarĩkĩrĩirie gwaka barabara cia mĩkĩra na ndaraca ciothe iria ciarĩ mĩthiũrũrũko-inĩ ya barabara ĩno itirĩ ciarĩka. The problem is bigger tondũ ta rĩu rĩ, andũ maremwo nĩ kũgera haha rĩ, he ndaraca ĩngĩ ĩ haha igũrũ hetagwo Kambembe na harĩ ĩngĩ hau Kamandũra, onacio itiragereka hau hihi nĩ gaitangĩtwo mahiga, but the biggest issue, the road has not been completed, ndĩarĩkirio tondũ ta side lane ko nĩ cikĩrĩkĩtio rĩ, hihi andũ no makorwo na kĩ na gwa kũgera. Kumana na kwaga kũrĩkio kwa ndaraca ici, mĩhang'o mĩingĩ ĩrĩa ĩkoragwo hakuhĩ na ndaraca ici nĩ yarũgamire. Rĩu ahũri biacara kuma Chungamari Rironi makĩyumĩria gũteta. Nene mũno ĩ haha nĩ ũndũ wa maĩ maya. Tũngĩhoya thirikari korwo no ĩhote gũtwehereria maĩ maya. Rĩrĩa barabara ĩno ĩtakĩtwo, rĩrĩa hatarĩ hake, nĩ harĩ barabara twageraga na tũgathiĩ wega, no ndagĩka ĩno nĩ ũndũ wa irima rĩrĩa rĩekagĩrwo maĩ nĩ rĩathingĩkire, rĩu twĩna mogwati maingĩ mũno. Koguo ona andũ arĩa makĩte manyũmba ma gũkomborithia gũkũ, andũ arĩa mahingũrĩte biacara, mokĩte makĩmenyaga accessibility ya haha is very easy. Mũthiũrũrũko ũyũ wa Rironi watuĩkire gĩtegũ gĩa kũiga maĩ kumana na mũcoro wa barabara ĩno. Ahũthĩri a barabara ĩno makiuga thirikari ndĩarĩhire ene mĩgũnda kũrĩa maĩ maya mangĩunithĩirio, ũguo rĩrĩa rĩothe kwaura maĩ marahaga rungu rwa ndaraca ĩno na gũcũngĩrĩra kũhingwo. Nĩ ũndũ wa thirikari kwaga gwĩka land compensation, World Bank ĩgĩ pull out na thirikari ĩgĩ take over this project. I think that was back in 2019. Na kuma hau noguo project ĩno yagĩire mathĩna na 2020 ĩgĩtuĩka completely stalled. Koguo kuma 2020 kinya rĩu bara ĩno ndĩkoretwo ĩgĩakwo. Thĩna ũyũ rĩu tũrĩte mĩaka 8, 8 years. Rĩu marenda mbere ya thirikari yanjĩrĩirie gwaka barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit yambe ĩrĩkĩrĩrie tabarĩra ĩno ĩrĩa yarũgamĩrĩirwo kĩmbeca nĩ bengi ya thĩ, na nĩguo mĩhang'o ĩcokererie. Tondũ nĩ yarĩ ho na the fact nĩ atĩrĩrĩ, mabu ya mbere ĩrĩa mangĩmĩruta rĩ, nĩguo yarĩ the first one, na magoka magathima nginya harĩa ndaraca ĩgũgĩka, no ndĩ ũrekire gĩcenjio, so nĩ mahinge ĩno completely. Na andũ haha nĩ irima, ona nĩ wonaga gĩkungo ũguo nĩ irima, koguo haha maĩ megũtũra me haha, nĩ mamĩ block mekĩre ndaraca igũrũ. Kũringana na thirikari, mĩhang'o ya gwaka barabara ĩno ya Rironi gũthiĩ Mau Summit ĩtanyĩtwo kwanjĩrĩrio mweri wa 7. Rĩ no nyende tondũ rĩu rĩ, this is an emergency, ĩgĩgakĩrĩka rĩ, no hagĩe mũtino haha, rĩu ningĩ andũ nĩ mambũrũrũka kana gũgĩta mĩoyo. Koguo niĩ ingĩ appeal, finish this, mũgĩ connect harĩa nĩgetha bara ĩno ĩke atĩa, ĩgĩthiĩ Mau Summit. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.